haleluya ni kuga Ngai arogoshwo na nikiga Ngai arogoshwo ri ninaposema Mungu apewe sifa anacio no ngeithirie yethe na gio ni andu aria honoku salamu za ndio nikiga tumagiga haleluya nigetha mugitikie icio nikasema haleluya ili muamkue uhoro wa mbere ni tuhetwo mwingi habari zinapaswa kwa jamii umao hwaĩ no ni hari undu timaga naguo maundu riria mekwario jambo mimi huwa napima nayo wakati mnenaji anaongelea tondu maundu riria mekwario kwa sababu wakati kunaongewa nimo moimburaga uhiki uria ukoragwo ukili vile harusi ilivyo tondu nĩ macio mothe ri nĩ matwaranaga kũringana na ũrĩa ũhiki ũhana huwa yaandamana sawasawa na vile harusi ilivyo rĩrĩa maũtonga kũmenya ũũ andũ arĩa marahikania nĩ tondũ nĩo ene kĩgongona wenye kilabamu arĩa marahikania tondũ nĩo ene kĩgongona harusi ndio wenye kilabamu ngĩmenya ũũ kajua hivi atĩ maũndũ macio marario maneno yenye huwa yanaongea nĩ nyũmba ĩrĩa mũndũ ũcio eyakĩrire kuma e mũnini nyumba aliyojenga toka utoto na tondũ Ngai ndahenekana kwa kuwa Mungu hadanganyiki na Ngai nĩ wa ma na Mungu ni wa kweli tondũ maandĩko mekuga atĩrĩrĩ kwa maandiko yasema wĩniĩ ndigũtinda ngĩthoma maandĩko tondũ nĩ mathomo mũno najua sitasoma mengi kwa sababu nimesoma sana no tondũ ndaiguire nĩ kũrĩ andũ mathomaga maandĩko na kũrĩ andũ matathomaga maandĩko kwa sababu nisikia kuna wao watu hawasomi na kuna wengine no andũ nĩ memenyeria gũthoma maandĩko lakini ni vyema watu wajizoeze kusoma maandiko tondũ ũrĩa mũndũ ũcio akoragwo ahana kuwa vile huyo mtu alivyo maũndũ marĩa aratũũraga namo mambo yale aliyoishi nayo ona maũndũ marĩa aikarĩte namo hata yale aliyokaa nayo akoragwo aikarĩte na maũndũ make mothe huwa amekaa na mambo yake yote na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na kwa kuwa Mungu ni mwaminifu nĩwe mũthiĩre wa mwanake wanajua mwenendo wa kijana na nĩwe mũthiĩre wa mũirĩtu anajua mwenendo wa msichana nĩkĩo gĩtũmi kĩa ũhoro-inĩ wa maũndũ macio Ngai aheanaga ulipowaona Mungu hupeana na wega kũigua maũndũ marĩtio waweza ona kumenenwa mambo wage kũmenya gĩtũmi kĩamo nĩ kĩĩ uweze kufahamu sababu yake ni nini tondũ tũiraga atĩa kwa kuwa twaibaje ihikanio nĩ ngerekano kwamba harusi ni mfano nĩ rũri rwa gũtwonereria ni alama ya kutuonyesha ihikanio rĩa gatũrũme harusi yake mwana kondoo igegũkinya thĩinũke kufika tuondoke na tondũ kĩhikanio nĩ ngerekano rĩ kwa kuwa harusi ni mfano na mwanake ũcio nĩ ekanire kĩũngano huyo kijana aliyekana mkutano ũguo kĩrongona kĩu nĩ gĩake hivyo dhabihu ni yake ũguo maũndũ maya mekwario rĩ maneno yatakayonenwa nokora mwario mwararirie wega atĩrĩrĩ sawa na vile mtumiaji mmoja aliongea jana usiku. Ngai etana ũhiki rĩ Mungu akituita kwa harusi ũkohiki wewe njoo kwa harusi Ngai etana mathiko-inĩ rĩ Mungu akituita kwa masishi ũka mathiko-inĩ nenda kwa masishi atwĩta ngai-inĩ rĩ akituita kwa karamu thiĩ ngai-inĩ fika kwenye karamu tondũ kũu guothe Ngai arĩ kuo kwa huko kote Mungu yuko mwema anaweza kupatikana athondeka kũ tondũ mũgao wake nĩ mũnene mũno kwa kuwa dhamana yake ni kuu sana rĩu rĩ sasa Ngai no athondekagĩra mũndũ njĩra Mungu ndiye kumtengenezea mtu njia akamũthondekera njĩra ya ũhoro-inĩ wa kũgĩa na mũtumia anakutengenezea njia ya kuwa na mwanamke na angĩkorwo mũtũũrĩre-inĩ wa mwanake nĩũrakenetie Ngai rĩ na kama maisha ya kijana ilimpendeza Mungu angĩkorwo mũthia wake nĩũkĩte wĩ mũtheru kama mwenendo wake umekuwa mtakatifu na akorwo ndarĩ acukwo nondũ na hajawahi laumiwa katika jambo na ngoro-inĩ yake ndĩraja na morata na iwe hajakuwa na urafiki ĩrĩa marĩa magĩagwo nĩ anake na airĩtu urafiki ule unaotengenezwa na vijana na wavulana na wasichana agakorwo ndarĩ na mũthiritano wa anake ũrĩa wathiritanagwo nĩ airĩtu rĩ kuwa na mwanadamu mbaya na wa wasichana na wavulana tiwathiritũ wa andũ anja sio wa kundi la wanawake nĩ mũndũ mũrũmu ni mtu ambaye nĩ anajisimamisha mũndũ ũrũgamĩte wega mwenye amesimama ũrĩndagia lakini wengi mkosea andũ arĩendaga magakwĩyethera atumia wenye kujitafutia mabibi mũndũ umagara agathiĩ kwĩyethera kwĩyethera nĩ atĩa mũndũ wĩyethagĩra tũratũ anayejitafutia kwa vitambaa athondeka nĩ menda tũcici mũno kwa kuwa wanawake ni wapendao chizi gũkoraga kairĩtu tũcici kuwadumia
hike. wakati yako ya kwenda kutafuta siku hiyo. Na kukorona wekirite karama. Na kuwa umeleta rama. Ile kama toka katika kanyalu. Ukakorona yenye hapo yote hili. Wewe mtingu. Wewe sio mwenye haki. Wewe mwenye mkiende. Wewe sio mwenye haki. Wakati utakapoenda. Wakati utakapoenda. Ndio yetu. Ndio yetu.